tũgeithie mũthenya ũyũ na gatũrathima na nĩ ũrakĩona mbura nĩ iroira nĩgetha tũgĩe na magetha although nĩ kũratuĩka ndĩroira ũrĩa yagĩrĩirwo no tũgũcokeria mwathani ngatho nĩ oirĩtie na wakerĩ ngĩgeithie athikĩrĩria othe neroreri othe a Kameme o arĩa marũma bũrũri-inĩ ũyũ diaspora na kũrĩa kũngĩ Ngai witũ amwĩke wega na tũkona ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na ngĩcokia ngatho na nĩ gũkĩnjĩta ngĩigua ndĩkĩte mũno agĩkorwo ndiĩ kũgĩtwo njokenjeria ĩtwo kũrĩ andũ aingĩ no ngacokia ngatho wikendi ĩno ya Eid Fitr ndinoima Nairobi ndĩrarĩ o gũkũ o tũmaũndũ na gũkĩhurũka twanjie wiki ĩno tũthiĩ na mbere na no tũragĩikara tũgĩthikagĩrĩria iroimĩra na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere no tũraheo mĩnyonyo ya kwaria nĩgetha tũgĩke tũriganĩrwo marĩa maritũ marĩa mekĩte atĩa maritũ tarĩu gacagaca-inĩ ĩno ya Mount Kenya ambunge nĩ marongereirwo mĩcara na marongereirwo mĩcara njĩra ĩtarĩ yoneka tondũ seneta marauga marongereirwo 360,000 per month. Pesa nyingi wamesha. Kono kugira marongereirwo na over 40%. Gutiri kuona koguo. At the same time thirikari gari na mbeca cia kuongerera aruti a wĩra mbeca mĩcara. Tutina mbeca cia kuongerera. No cia mbunge nĩ ikuoneka. Tukwaya. Gutira karibu sana. Thank you very much. Geithie mwiroreri haria hothe ari na njoke geithie andu akuria gwitu Career Award. Matiri na uru mari okuo wega. No maratua macani aria mari makahoa no mararima na mawira no marathie na mbere nao maugire kugicera kana kwage kugicera ni mekuroka gukama ng'ombe ciao matware iria ni mekuroka gutua macani mao na ni mekuroka ngurumo ciao marime ndoma na marore maria mangi ona ira bwana kihumo ni ndatinda ngurumo ira ngirora ndoma to ne hindi turaciruta tondu cia kurutwo riu ni ikugia mai ciage kuhia wega na ni ngwiritwo kugeithie ni arori atiriri waroi wa nguya ye haria meshoni bisi kairo hotai tutinengerwo tha ici ni cikarire muno thank you noko ni kuhoga na icera aya iria murerirwo mukuru ciringi 55 kana 55 tareka tumurike iguru rigi icera ria president Muthuriti Alex Mwangi engineer na nĩ tondũ nĩ ramũthikirie mũthenya wa ira he maũndũ marĩa arakorirwo agĩkĩhutia na mũno makĩria arahutirie ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa moranĩirwo na Gachagua tondũ actually kĩu nĩkĩo gĩkĩrĩte mathũgũta maingĩ mũno makĩria ngoro-inĩ cia andũ nĩ tondũ nĩ wangatire mwana witũ o ũrĩa atari tũtiramenya we don't care but nĩ mwana witũ ona nĩ akorirwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ birioni 10 maũndũ megiĩ you know kwĩra mbunge mamũturĩrie maru maũndũ makuga atĩ I will make you one president nĩmo macũngĩrĩirie atĩ kĩo njana roiga ndakĩrĩ na itemi nĩ tondũ nĩ mbunge marutire wĩra ũcio nĩ akorirwo akĩaria ciĩgiĩ nginya BBG nĩ hakĩmĩteteire mũno you know na nĩ akorirwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ rathikĩrĩirie no ũngĩanalyze uge atĩ igũrũ rĩgiĩ you know icera rĩa president wa mbere turirikane atĩ Ruto nĩwe mũtongoria wa bũrũri wa Kenya koguo first ena right ya gũthiĩ kũrĩa guothe akwenda gũthiĩ Kenya tondũ thirikari ĩrĩa atongoretie ĩ handũ hothe koguo ena right ya gwĩka atĩa gũthiĩ twambe tu establish ũguo au atirĩ ndakũrequire permission ya mũndũ wothe kana MP kana MCA kana no harĩa Kenya yarũma tondũ hĩndĩ acagũrirwo akĩoya kĩrĩa Bible akĩhĩta na Bible ĩyo nĩ aheirwo ĩyo freedom ya gũthiĩ everywhere na nĩkĩo ũrona rĩu ona kũu na gũtuĩka andũ nĩ mararia maũndũ negative kũmũkũ ũhoro wake no agũthiĩ nĩarige no agũthiĩ wa kerĩ ũyũ nĩ mũrũi arĩa matamakaga kama mbaya tuthie tuone ura gugika atire thina andu aingĩ na nĩkĩona andu aingĩ maica-inĩ magikinya handũ magatuĩka ta mahoma nĩtũkorwo tũgĩtigĩra mũno andũ ũrĩa andũ makuga
uria andu magwika uria andu magwiciria uria andu makurongoreria muno uria andu magwiciria igakugi stop mundu ni miaka yake yothe ndamakaga urikane hindi ria twikire aingirie wa AK92 gwikinya mwaka wa 1997 akiuga ni aguthie kuvinga mundu etagwo Chesire hari Eldoret. Chesire ari right hand man wa Moi na Moi no uri utongori-ini nake mwira ndugathie akiuga acha ihinda ni riakwa riri mwanake agithie oimite University 91 agita kandathi ona Moi mwenyewe ndetikagia. So in the same spirit hindi ria mahotire githurano na mundu gwitwo Uhuru 2013 arori akiona Rift Valley ndikamuthumbura ihinda riake Rift Valley ndikeka atia ndikamuthumbura ihinda riake ni kamuthura atari nganja to ni mwana witu ito tukiwe ni andu aitu we akimenya riu nigetha hotane kurairia ngari kwaya cia Mount Kenya akiajia thavari cia gucera Mount Kenya Murang'a athire 960 visits 960 Murang'a eika county tiga Nyeri na kuria kungi Murang'a kwenyewe koguo riu ona niwe no kono Murang'a gukira turia tushira turatwekuo ageja kumwira ati barabara itoke hapa Thika ingi hapa Kenol ingi hapa Maragwa ingi hapa Sabasaba ingi hapa mama ne gukwira the tazendo kiria Murang'a na thavari icio nicio ciatumirwo andu majie kuina tugeka atia tugokira tene githurano giki kiroka 2027 arenda kwanjia gathavari kau ihinda riri na tondu ni muitirie ndoro muno ri ni arenda kwionania eho na no igwa ndakwira ni mundu utamakaga uria mukuga uria mugwika uria mukuona the ends justifies the means kuriwe yani kiumirira ri nikio kina bata gukira mundu maria mothe magwika atia magwikika njira-ini yo ya gukinyira haria na nikio rucio bata ni akinya haria ni umuthi ni akwanjia umuthi ni uthia hingure Karatina University na hingurwo ni Uhuru 2013 na uthia hingure thoko ya thoko cigana ona cia hingurwo ni Uhuru miaka iyo ingi it doesn't matter akiro kuruta play card imwe na wikire ingi na uge no sign weka ati na andu memere kinyu mugihire ho muge muhana karukano thiko igiri what remains in minds ni andu a Karatina ni andu a Nyandarua acio niwe mekire atia monire ni undu uria ndirahoya muno ni utikagie kiundu kiria kionekire Nairobi hindi ya cera Nairobi to ni kurikana Nairobi agicera ndino kwa na manguns mamarero andu ni matumanagira tu message thimu-ini na moigaga mundu kuna aroka arathi Kawangware umuthi please mwitheme hinga biashara mwitheme hinga biashara na ndugathie kuo hiko ndu no ndurathie gwika i undu wa bata ndugathie kuo na mutongoria wa bururi atagu comment maundu macio magikika ri to ni aranyita ri ni kiundu kina thithi ngai atuteithie nigetha tutikage keroni no ni stana ni maroigite mugikita ri riu tutigekore kiundu-ini kiu kia andu aitu gwika ati kuhurana kana gwika ati gutumirwo uru kabisa tukimurika ndeto ino ya icera ria president na gikaro gia keira na rikia mohoro ungiuga atia nyabe njuge atiriri oguo engineer uga president ena right ya gucera handu hothe anytime anywhere in this country gutiri handu arigiriirio kana na muhinga no nyabe ngwire atiriri umuthi bwana kihumo ni mweri cigana mweri imwe ni muthenya wa ki umuthi ni muthenya wa maheni April Fools Day muthenya wa umuthi na niguo icera rirambiriria kuria koguo kiuria gikoria atiriri ya coincide atia na muthenya wa maheni na kana kuria guothe thabari we gukorwo igithie ri igukorwo ikiariria ndeto iriku but tweherere hau tugetiriri
thina uria twinaguo thiini wa bururi ni atiriri ndiu kana ni waririkana kesi yariho miaka 5 mithiru he mundu wiriga kuguthwo ni njogu athiete bururi wa Zimbabwe akihura kindu gitagwo selfie njogu na ti njogu I think ni mbogo buffalo arona buffalo ya no to nendaga selfie agithia cokete thutha kinya haria buffalo yari yamwikire uguo na ruhi agikatia thirikari ria twinayo thaa ici no njuge ni ta thirikari obsessed na selfie tondu selfie ni ki here and now thini wa psychology he therapy twikaga itagwo here and now koguo thirikari no terecira o kaundu ga thaa ici na kaundu ga thaa ici ri I can call it a pain killer. Okay. Ni atongoria ria twina thaa ici ni merete kuga tutafanya kama Kibaki tugekata Kibaki no ni ndona miaka iria Kibaki athanire 10 years tiga ihinda riria riari riamure ria campaign President Mwai Kibaki gutiri hindi ungiamuonire agithiururuka ati acera kwao Nyeri ati acera Githumo ati acera Mombasa egari iguru for 10 years na ari na everything to do that kenda kuga atiriri thirikari ino kiria ireka kana ona icera riri it is just semantics ni bisha ni selfie kiuria kiria kiho ni atiriri muthiururuka ucio wothe tona ni uthiururukitwo ri niki what is there to gain niki ni magetha meha ni kurathietwo Western ni kurathietwo Mombasa na kuu reke ngwire nie ndiguire gugikwo mibango mbere ya icera ni guthie tu tukayona auma Mombasa ni guthie tu tukaigwa auma Western guku kwa bango niki tondu ria ngwirire ngiambiriria ngigeithania ndauga atiriri andu aitu aria maratua kahua ni mekuma gikarimira aria maratua macani andu aitu ni andu akwiyethera andu aitu na ti andu akuheo andu aitu kiria marenda ni kindu gitagwo conducive environment thoko teyo iturite hau kiria ekagwo ni gwikwa ate gwikirwo roof no ni rona ndikuragia kinya haro atisa ino ni national government asa ino ni county government na gacagaca inio ni kurikana kinya thoko ya Thika ni gukwite mwanake oro a thoko handu hakurehe kindu gikurehe life tondu thoko ni kuga atia we are creating circulation of money biashara here and there koguo no njuri atiriri thutha icera riu riothe tondu ni egwicera ndauga ni mutongoria wa bururi ni acere ona andu matikamugiririe ona thi ni ahurirwo ruhi tondu egutuga mugeni niki ni ruwi eguthia hitukite but kiuria kirenderuria ni atiriri muthiururuka ucio wothe ri thie engineer kwina thibitari itagwo Moi ya thirikari niguo SHA ni kuruta wira na niguo kugia dawa kuu thie Murang'a ni gukora Murang'a thibitari thie Thika ni gukora Thika General ni gukorwo iki function tondu thirikari exist kaniki kumiki maundu ma function no ino ri tuona icera ri ureuria ndathi thibitari ni guthondekwo mwana wakwa university ri ni ekota ku afford na niguo tureciragia ati ni meko overrule nyamu ino rarehetwo koguo icera tiri uru no at the end of the day onayo acerwa ni mugeni na ng'ania maguku after guthie what is the president niki uko feel no engineer mudo gwetwo mutindane rigaiga muno makiria no ne ate president athiete gutheria ritwa riake tondu ni mugereria muno ni muciari uri uturite na ciana cikimwitaga daddy cia muna ikamutengerera no gakinya handu ciana ciigwa daddy ni oka ikauga ngai mutithie biu na baba ni muku o mwana agetha akehe mihango ciana cia cokanagirira hari ithe cia muona o mundu akehe muciari ukiingira murango-ini ukona kimwana kiambia kuhe mihango ni mwene ukuyuria ini kigethi na mbere uguo niguo Mount Kenya ihana hari William Ruto na kindu kia mbere kiari Gachagua niwe watumire kirima kione ta tutarendwo ta tutendetwo iguru ni akuriwa githeri iguru rigi ngwataniro yake na former deputy uraiguire atia wa mbere itanaria icio ni gutuika na andu aitu no mwaka ma understand Gachagua yari kaundu karia gekikaga gagatiga bomb kiundu kiu kia andu a Mount Kenya ora kuwa andu mari arakaru andu mari arakaru makiaragia to maundu maria merirwo gutiri undu wekikaga Gachagua tanarutwo na Gachagua onake ni ahuragwo muno himself ona haha ni tuikaite na andu makamuhura muno ni ahuragwo muno to tariu ta Uhuru aimo guo thirikari ni ta mbeca cia guthondeka bara ya mau cia guthondeka bara ino ya Keno Marua na bara iria ingĩ cia thondekagwo na tu projects tuingĩ tuothe tugikoma tugithira no ni moragia atiriri kambeca icio ka ciarutĩtwo cia
hindi ya Uhuru mbere yo koguo nä tå tige kugaga atä andå a Mount Kenya gukona karugano kau menako gatianjirio nä å ndå wa Rigathi no gwä kä ra atå mä rie kagä na mwaki må nene andå nä manjä tie kwä yå ria haiya ä no thirikari no itå kweri tå ngä ririkana kä ndå kä a mbere kä rä a kä areire warä mwari nä ndä waiguire nä kwanjia kwaria å horo wa ä tagwo shareholding ya thirikari because immediately harä na thä na hau itemi ritå rä supposedly rä arä inene gå kä ra å rä a kä reward yokire koguo thä na wanjirie hau atä from day one må ndå agä ka atä a perception ya andå perception pio atä nä eka atä a nä turn around nä anjia kå igino andå hau nä ho hau nä kä humo kä a å horo rä u rä ndä Rigathi agä å ka kweherio yokä rie gwä ka atä a kuongerera mwaki å cio na nä mwena wa Kirima andå othe nä mekä te atä a nä mathi magä coka na thutha må ndå wa må ico ararä må ndå å gwä two gavana wa Kirinyaga oigirire atongoria othe no makorwo merongwo å tuä ke no wä na å raria ma ngerekano må rä gete njarie nä ngwaria å må thä rä u ä no rä nä thabarä ya gå thiä kwä yendithia rä ngä na tå tikariganä rwo hĩndĩ okaga maita 960 he kaũndũ ekaga politician aya angĩ matoĩ eyendithagia directly kwĩ Mama Mboga mtu wa boda boda makanga we mwenyewe to no roka kwĩka atĩa kũmanyita Dukan he karugano gakariganĩra he gĩcagi kĩmwe athire akĩgũra marigũ kĩrĩa bunch ĩmwe ya marigũ ciringi 20 ndigice nĩ gakariganĩra gũice nĩ harĩa kĩrĩa-inĩ ndikariganĩra tondũ mũtumia ũcio nĩ anyitire guoko gwake na nĩ anyita andũ magĩkoiga nĩ tũgokĩra tene matiarĩ na ithe nĩ kũmwenda so rĩu Rigathi rĩ nĩ gwakwa appointwo basically nä kå nominate nä we nä kå hau ona nä njuga maita maingä Rigathi ndarä må tongoria wa gä kå yå apana nä kå rehwo nä Ruto nä getha å ndorere maå ndå makwa kä mwena wa Mount Kenya Warwa Kimani wa Icũng'wa na arä angä manyitanire nake nä we wekire atä a wahanie ta makamo nä getha moneke rä u ndathiaga Kikuyu atä tondå Kimani Icũng'wa ekuo Kimani Icũng'wa athiaga kuo tondũ Ruto ekuo rĩu hau nĩho arona ena kamweke mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ ga gũcokera gathabarĩ kau koguo thabarĩ ĩno nĩ kũrongoreria arĩũkaga maita maigana na ndĩrakwĩra ĩno thabarĩ yathiĩ ĩrũgamĩte ũrĩa areciria ngũheire kisa kĩa Chesire for specific reason ndamakaga gũthiĩ mũtitũ mwerũ handũ ha gũthiĩ njĩra iria andũ angĩ maragera rĩ we athondeka njĩra yake na nĩ athondekete ya kĩrĩma rĩu thabarĩ ĩno ĩrongoreirie kwanjia gũthondeka njĩra ĩyo njerũ gĩthaka-inĩ rĩngĩ na tondũ ena ihinda rĩ na rĩu mbeca cia thirikari enacio rĩ njokere hau mbeca cia thirikari enacio rĩ cia gũthiĩ rĩ ĩno nĩyo thabarĩ ya mbere nĩ agũkanga oka rita rĩrĩa aigĩrĩrio to no kũgĩa ũguo no gũtuĩka mbũgĩ kũgiria gũtokaigĩrĩrio andũ mathiĩ gũtua macani no agũcoka ũgire tu mweri wetatũ nĩ twaingĩra wena ndĩrakwĩra gĩkinya September nĩ agũcoka amũhũre kĩrĩa gĩke atĩ panel beat nginya mwanjie kũina ka rwĩmbo kau rĩngĩ muge nĩ tene akĩmũragia nĩ arĩ kũmũkwenda nenehie nani mnataka tuingize kwa broad based government michoni ya kando hapa na pale rĩu andũ arĩa maratongoria maũndũ make nĩ mũndũ gwĩtwo Sabina Betty Maina na ũngĩ na mũtumia wa Nyandarua angĩ ambunge othe nĩ mamwethemete no akĩrĩkia trip ĩno
Na uko makimwetha. Wata kuona makimwetha. Ngudi cia na ikereho. But how ro Mugikuyu ri. Mugikuyu undu njui about Mugikuyu wega wake. Dapano bitagwo so fast. Na ngipano bitwo tariu umenye he kindu kiragwo ati mundu anarumwo ni nyoka ona akamukwa agetigira koguo ri thabari yo ni njega urakuwa 10 billion tigituma muone ina ni manga handu haha ni hari na gitumi uhoro wiye gucirithia ati abunge ta ciana kira munene ni tuthie PA ati just ka mundu kanini muno ati ni kaheire thina agathia kuga ati ngabroga ni ndeheire thina president ndukuri twete kuona agando agagathe ni wari asa reke nyambe ngwire undu umwe ugi go back to 1989 ni hari mundu etagwo Dr. Josephat Karanja na kiundu kia kumurutagio kiri oguo akiro mara ni arera bunge maturie ndu ni arauga niwe president tondu hindio president Moi ni athiete nanja no yari njira ya gwika atia ya kumuruta he kindu gitagwo catalyst otoguo engineer uga ati Gachagua ri catalyst ya maundu maria mararugikite ki koguo what I can tell you is that Mugikuyu ndangipano bitwo no tua ni njega to ni guthi akiheane promises tondu twakimenyerire promises na no tukwirwo maundu maya na maundu maya na maundu maya kindu kia mbere ni twagire kindu gitagwo devolved government na katiba ino njeru koguo ona kana ndo mekwirwo mugwakirwo thoko kana mekwirwo atia maundu maingi including agriculture maundu maingi ni devolved na cio thoko cici thini ruguru devolved government koguo ona akihanaga promises ri araheana promises kinya kumwe kwe devolved koguo ri promises icio ri andu ni macithikiririe but right now ti hindi ya katiba ya nguru atwaugaga no nginya gukorwo mwe close to the president nigetha development ikiatia yuke however ni kuri national development project tari barabara ya Keno Marwa Road iyo ni under national government koguo yo no kiagitwire atiri yarugamirio niki akoni barabara ta Mau Road irugamite niki okay akoni horo cio ndauga wa thibitari na university na mamuruta macio but devolved government kuga riu to nginya muturirie mundu maru riu to nginya muthie mukehoe mundu ati nigetha undu unge koguo thabari yo kirie gwika ni mbeca cia bururi igutumika president athiage wiki athia na cabinet secretaries aguthie na kinya PS ni ukomona kuu koguo ni kuga atia mawira maria magoko makifunction office ini ri he mamwe megukorwo magikoma itondu cio no ngia mafuate na corona mafuate makinutaga down whatever president is saying nigetha ma implement but what is happening is maumagaria you can move president ona kumuruta state house guka tu haha town parliament it is very expensive koguo ni kindu kirekira makia ni atiriri ati hatiri na kumaka na twakirwo ni mundu temaga kireti wendage mwagera bara yake no marwa we ni kugerengi but the issue is where are we going na njoke njuge atiri wali horo wa good yada noe andu mangikorwo mahotete kwiragwo he mundu gwitwo Samikino thiini rero ibwa kiuga atiriri mundu muhotu ndari mundu atangita maitu koguo what is happening now tarora ria biashara cithiite tarora ria mawira mathiite ni ukorwa taru NSSF ni irongereirwo na yongererwo ni ndi mwandikanire datosa uria nyandikite na anita mwandikani no ndongererwo nona koguo kurathi atia biashara iga shrink resources iria ciraprawa go back kinya kindu gitagwo research and development tondu kambuni na industry turagio ni kindu gitagwo R&D research and development koguo ri ni wanjikirira tax corporate tax ni ona uria hana ni wanjikirira tax iria ndirari ha guku koguo what has happened you stifle koguo what is going to happen atiriri andu othe ni kuhota mekuhota na nikio na everybody riu ni aretha kawira thirikari-ini kinya ndagitari aretha wira thirikari-ini engineer aretha wira thirikari-ini niki tondu haria no hena kindu gitagwo gravity train wathie thirikari-ini ona ro ni makwira ona kihumo ngigira thirikari-ini kwa njokwira atiriri riu ha gicagi giki ri ukiandikithia nake ukirore maundu maitu tondu hena gravity train I wish not to cenjie no thabari teno ya president guthiuruko gorathiru to gitaro kia Mount Kenya bururi wothe ni ko perpetuate kana ni ko farm the gravity train atuona warumirira president haria gravity train will be coming na tweko gutiri bururi turaka gutiri bururi turaka tondu riu ri ira ugiteitheka atia bona kihumo ukorwo gwaku na container ina 100 million shillings sikirete ku ni rita kamisore guretha ta eno ya 20 million ni 20 million ndo haha what will 20 million do ha itura ria gwitu ritagwo gatura ungirehe 20 million utwike ni andu a biashara ora boost circulation niyo igika atia yes koguo ni izerarire ndiriega no ni ndirarira in terms of economic gain
na economic loss na andu a Mount Kenya matingioneka guthie kugiriria mundu ni moke ndagika 5 mundu acoke kuria thiaga koguo aga andu amenya andu me mawira-ini andu ni araka enda andu ni ingire macani ni ingire kahoi ni gukora andu ni athie kuria ngurumo nduma-ini ni gukora andu aya thank you na tukithira mbere ugo hena ndungi president akorirwa kiuga ni tondu wa maybe uria Mount Kenya kihana kire kiratuma mundu kamishire gutiri na mbeca biashara ni njuru na ni natikiria rugi economy ndihakaga wega but right now things are moving ni gora kurirwa kiuga maundu ti maundu thaici na ngoni wa kudie ni ore koguo tukira Facebook kama TV Kenya kule kwa X kama TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo turanyabara kana turamureka icera ria president mwena wa kirima muthenya wa ira kana hwayo irara na giikaru na ndiki ya mohoro kule rakoragwo ringi gicokia ciuri tiganite cia niki wagi turehera thutha wa gukorwo kiriugani okay kana uri kurayo matuko macio mothe tukithina mbere na ngirora ndumiri ciaku nira kuririkania ati na bia na no ngorwo gikunengereria tukiini kire ithaa riri na ni ndagika ta 26 ciukite gwitukira star 317 hash gatagata ga 70 na ngiri imwe box icio ni ithathatu cagure ria ukwenda na wekira kiria ugwikira weterere bia na no wihotanire nginya ngiri 500 ni gwitukira star 317 hash gatagata ga 70 na ngiri imwe box ni ithathatu cagura imwe Taru thagaja ikigera thaa igiri cia rucini ni gukorwo ngigiuka na mbeca iguru rigi uria witu gukora hotanite thiini wa ikereka riri twi thiini wa ritamiritheti kwiraga na gagucokerera ndaigaga muro wa kethi engineer tugithi na mbere na direct no president ni aroigire undu umwe maybe wa bata muno na kamishore ni akorwo akiuhutia iguru rigi mbeca andu matiri na mbia mundu na nikio rona andu aingi makirio migunda mathiite meka hoini na macani na iria-ini no ni akwirwa kira ni atairia strides iria mekite ni akwirwa kira ni kawa na macani na ni akwirwa kiuga bũrũri ndwekaga wega economically gutirai na mbeca no ni araugire maundu thaici mera-ini na ni mukuona mogaruruku itanagweta iyo nigwenda kugweta haria ndaiga kurutwo gwa Rigathi nikuo kwari catalyst ya maundu gwikatia kulipuka no tiga Chagua watumire andu titio yatumire andu amandu Kenya makona marakara ningugwite kugwetwo guo na ni njugite ndio makigweta ati andu marakarie toruga Chagua ni igato ari catalyst ya maundu tondu andu mario na ruo rurwa whatever they had na riu unfortunately judiciary had Eldoret akimwira we wajira undu ni njikaga wajirie thie ndute Rigathi na ndathire ngiruta maigwa wajirie njikatia ndute Rigathi ndaiga no ngi ningi oigire no watuire tumurute tukimuruta riu ni ara confirmire ni waheani instruction mundu ekatia aigato kuguka Chagua ndaigatirwo ni ungumania na nikio turagia ciuria tiriri ai harariririo ati ekire ri hatiri na proof aituka ni atunya muro wa nyina indo ucio ni undu uriku in law ya gutuma mundu arutwo itondu no mwako prove in law ati ni amutunyire indo mundu amutware igoti-ini tukiuria no riu ni ara confirmire amwitia bilioni 10 oya mwitire 10 nigetha athondeke ground nigetha athondeke ground agicoka agithumbura Dennis Itumbi agicoka akihura Faruk agicoka akihura ma MP akirima ndio ni ari kwa cio gwinya ni Kimani Icung'wa peke yake tondu na Betty Maina hihi akimahura nikio oigire atia arutwo so riu no to confirm Gachagua ndarutirwo ni maundu maria erirwo arutirwo tondu tithitangwo iria ritangitwo mundu cio oigire openly ni mundu gwitwo uyu wa Kiroshe Tabitha ndiwe kana ari guka na ari Inoro ari station yengi riu ni oigire ati ni ndiretirwo ndirerwo igia gikiri atia you know koguo ni austeo ndiari ya maundu maria eritwo ni kweheria eheragio nigetha wiro wike atia urutuke uria wendagwo urutuke riu ri ndindi Nyoro muthenya umwe ri ndirarikana hari ari ni aririe na akiuga atiriri economy igikorwo igika wega ri ni andu mathia kwira thirikari uri economy ireka atia ireka wega ti thirikari ukakomera uri economy ireka wega yes
ni andu mekaga atia tondu kwako kwina mbeca kwina mbia ri andu matiri kwa hindi ya Kibaki although ningikwira maundu maingi niekire maundu mega no ndekire maundu policy change cia long term ta Lee Kuan Yew wa Singapore gutire mundu enda kurio mbeca ciari ho yes akone mavengi akone manufacturing industry gada ciothe ni ciekire atia ni ciokirire na ndwari kwa mundu akwire it was very visible ndiguku watuika ni thikari twira economy ni reka wega ri kereka wega mihuko-ini yao tu on the ground na moru ti mahuthu andu modu tigutheke FKE Kenya Association of Manufacturers ni matuirie Dithemba kihingo kabune ikuhingwo mwaka uyu na irie ku declare redundancy mwaka uyu na magutuhe namba cia makiri maria mandu na already process A ongoing ya kunyihia aruti a wira why to biashara itireka wega is a fact akone ara mena manyumba riu people are struggling kurihwo rent na riu tono mwaka urihwo rent uragikombire mbeca nigetha wake nyumba ri hena ngucanio itari njega so actually semeni mundu mwe mutongoria wa kutwira ati kwina mbeca ri nyumba maya madu andu amaroga manyumba akijera for the first time andu matiri ma default na ati andu marathi makamwa ni ngurihaga no riu thaici diri is a fact is a fact of life eho riu mbeca ici aratwira ciekuo ni thengio muno tondu hii ni igwiteka mukirima kurigana na tu maundu turia tukiguite kirima ni guiteka wahura ruhianga ni ngiri 2 kwina indo veru mena itheru rubura wahura uri ngiri 2 but the bottom line is besha shitienda kukuwo ciho besha ni kuoneka cioneka andu mafilme na bia na ruo ikoro indo cia mugunda itirari on time aikoro makambuni na riu tondu ngoro invu na biashara makambuni gutiri kambuni irariha on time to wetu ina 30 days ndakinya 45 nake ina 30 days nake ruda ukinyira 45 ri nake no igukinya 45 every it spirals across no ngire mundu wothe wa biashara is a fact besha ni jiku ati ni jagu no ngenda kumenya besha ni jagu urore hindi ria vegi irathoreka vaita taira irathoreka umuthi tondu andu marakomba short term ni gukava marima maria meho matarona besha no igua vegi yothe ya report ona imwe cooperative ya guku kwanyu ni rakinyi 1.4 billion vaita nena to branch to iganona 1.4 billion shillings. And you know why leo nikikira to mathondeke besha icio guo waguo horo wa kuoya besha short term kire andu mareka ri ni gukohora gwitu tumwitaga gukohora ndina thiri wa engineer ndina thiri wa kihumongo na atiriri no ngohore nuthu milioni negere engineer 250 agirire na hego na igana ogirire icio ingihingie tubata twakwa within 3 months I'm back again ngakohora ringi na mukohoro wi goro tondu iyo ni Shylock that is Shylock ona ni ngoretwo ngiobserve bank na ngoria kiuria kiugoria atiriri how comes bengi ni irathondeka a lot of profit no gukunja ri nduracigua there was a time 2005 to 2006 there bengi ciaumagaraga kuhukumbia why tondu mena bia no na gukunja ri the economy is doing so well kogwa nduri matirabatara andu ni maraga kinya guthi kuri planestroni tunini gukohora kogwa bengi cia kona bia kinya makahuko guku fara guku street Moi Avenue Kenyatta Avenue everywhere wakoraga tu tent twa mabengi maya manene na maya mangi manini makigeria kwira andu atiriri ukai kwina mbeca mungioya na noho bengi nyingi hindi yo cianinire kindu gitagwo minimum balance ile teria ndakoragwo twari minimum balance ya 10 ningi tukirwo 20 ya togore mundu etawo George Gareth kinya ngiuma kuo no hindi yo ri makinya makio ona icio minimum ni tweheria iga mbeca kiria wina kio kogwo ri tutirabatara kwirwo mbeca ciekuo muruthi ri ndwiraga mundu ni muruthi ureka mundu ikie kiara arwo amenye ni muruthi kogwo ngitindo kidefend ni wamenya ni muruthi otwathi handu ni mwamenya ndina muruthi ri you just release kwiragwo a tiger does not defend its tigritude
it pounces. Koguo riu gutindo kiheana ati kuhana ri reke economy thrive, reke mbeca ithie mihuko-ini ya andu, kindu kimwe reduce the cost of production. Thitima riu ndiraiguire handu ha thitima kugwa no horo cio waritio gacoka gakirwo ati thitima ni kuongererwo with 30%. Tajira manufacturer araigua atia ageithiria ati riu ni kuongererwo thitima uguo nari na igoro. Umenye region ino ya I can say Eastern Central kinya Sadek Kenya ni irihagia thitima the highest. Icoke tuike ni guthie with the 30%. Koguo does that mean kambuni uguo turauga ni kuhigwo iguthie higitwo. The second thing, the cost of fuel. Ni twagirwo kumenya atiriri taru ni ndona kwina kinya bengi ni cingiriire horo wa ku import maguta. No handu ha kugwa ri no kuongerereka mareka atia. Koguo utangitunyihiria cost of fuel na cost of electricity, then ni ukuga economy ni njega, ona ni ukuga atia ni ndaigua kinya gukirwo iria ati ni ciringi 50. Kosa ni 50 thiri muka nayo 50. Ndio na ni ukuona riu ri ona language iria turerwo ri ni atwire oka macinani munene wa bururi ri aria language tia utwira iria kiro andu moyo horo wa lita. Tondu wezi zoko lita kilo hau no hora hana tora changanyi sana irandu ithu tuyo wa lita kana misuva kana ikombe no ni twirwo atiriri ni bei iri kutukwe tondu twana he horo iria muno no niguo kamishale ati murakuriro 53 ni ndigwiciria niguo my sister ni ariguraga na twari na keirana na njira niguo maragura niguo ngwirithia atiriri thirikari ino it is obsessed with selfies na nikionaga kinya maturaga TikTok kurora no uratuma kanya mu TikTok kahwa ni kega kahwa compared no ria thirikari no yaingirire ri ndigwe president yakigathiriria muno the strides iria mamekete. What do you think? Kahwa ri no comment juge there are some strides he makinya ngitwo to tariu ungirwa tariu guku gwitu tariu kura gwitu kariara gwe githii gitao kimakia bei iria marari hari ithi hanini no ni hari githii ki haria murimo gitagwo kahunyo kuria gwithia muthuri murata gwitagwo waro ya nguya yatoraga kahunyo ni marariho na igana no gakora kungirikora na 70 kugo kira gwikite ri kahura igwa githii kimwe kirari ha igana kingi ukaigwa kirari ha ciringi 30 kingi ukaigwa na gutiri gweko improvement kugo makinya macio ri ni makinywo all across tiga kurekaga ikinya rimwe rikinywo haria na ringi guku gutiri kindu kugo kahua ni karagerio but gatiri kareka atia no kindu kiria gitari kirakinywo ikinya riega ria kahua ri ni mathire mau igwa gukiro mathire mari miaka ho Western Kenya ri maturaga marivivagirwo mumias niguo na recently turero ni mekoyo kinya bonathi na nwe bonathi henagwo macani ni tondu ni maikagwo export ithu ndigwiciria ni twendagia sukari export igwituika ni kwendio riendia ria mbere quota 1 twendie quota 2 then turihe final no kahua ni karehawo kinya kindu gitagwo final koguo ri kahua gatiri karakinya ikinya ri tondu kuri ona ithe yukuigwa cina ki mathire ni ukuigwa ni mariho igana no gacoka kwirwo atiriri no ni mukurengwo ciringi 60 cia thiri uriku yes na kindu kingitana riganirwo ni ukono horo wa mbembe ici iraheanwo cia thirikari andu ni maherwo o andu hao ni gukoretwo na muniko taru guku gatura ungiona muniko ule wale andu magire mbembe cia kuhanda na kwina o kuria andu maherwo kuria mundu aikiirie kura utige kurehe farmers all the hamwe oria ndironire kuria Eldoret andu mathiete maihurite NCPB gwetherera fertilizer kundu kuna no kume kindu gitagwo stampede na one andu makirangana na gukua andu koguo thirikari no mifango ni kwenda iciri horo mifango muno mifango engineer munene ario rogie andu aria matakinyanirie ikiro ta muturi you know incompetent na ni aragicukio ginya ciuria cia ndudu minister mogaruku mari arakorwo agika ni tondu arakioneka gukorwo you know taru ndware na minister ithatu less than 2.5 years kana kwa ile miaka 8 thena minister ithatu akirugamirire muturi akirwo aigwirirwo tha kuria kwa AG akiremwo agikirwo ku minister ini akiremwo you know what do you think about your thirikari no irara no tondu tuka munene arakiugira mundu okay ni sawa irara no ate okay na wori wa kurire wa mbere nyambe gwete ni obvious kuri mundu wothe ati kahua the largest exporter wa kahua thini wa thino ni Brazil. Now for the last 1.5 years their export have dropped by almost 10%. Na huni horo na bei ya kahua kiambatira tondu matirahota gu satisfy their markets globally. Na ni ukurikana hindi kwari kindu inyu mutiare ho gwiciria we muno ndioi kube
hĩndĩ kahũa karehagwo Kenya gagatwarwo ka magendo hĩndĩ ĩyo nĩguo climate change yafĩte kahũa mũno na Brazil. The same thing has happened. Nikio nigagũthiĩ gakĩhaicaga until ningĩ moke kĩrĩa. So na ici nĩ maũndũ have nothing to do with government, completely nothing to do with government. Government yagĩrĩirwo kũrĩha mathirĩ macio raigua makĩgwetwo nĩgetha andũ meke atĩ mareleasewo o ta ũrĩa mathirĩ ma exactly maigua marĩhĩtwo nĩgetha andũ meke atĩa makorwo na same level playing field. Rĩu kwĩna nyamũ yanjĩtio mĩaka ya kabere ya performance ĩtagwo performance contracting ya mũndũ wothe wa thirikari no makorwo na na especially andũ arĩa senior ta CS na whatever makorwo na kĩrĩa performance contracting. Na performance contracting yugaga atĩrĩrĩ nĩ ũkwĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha ũkareview kana nĩ wekĩte atĩa kana nĩ wekire. It's the only way ũngĩmeasure kana mũndũ nĩ incompetent. Hata ina performance contracting ndũngĩthiĩ kwĩra mũndũ ndũraruta wĩra waku ũrĩkũ. Ta rĩu hĩndĩ tũheagwo contract tũheagwo nyamũ ciĩtagwo deliverables na nĩcio icio ũkonania o mũico wa ihinda rĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩhwo kũheana invoice yaku wagĩrĩirwo gwĩkona ũka-prove nĩ wekire. Wa-prove nĩ wekire 100% rĩ ũgeka atĩa ũka-approve-irwo nĩ mũndũ ũrarora ũhoro ũcio akaheo. No kũrũgama uge mũndũ nĩ incompetent is a very difficult thing. Tondũ nĩwe na maitho-inĩ makwa gĩthimi-inĩ gĩakwa we wahota gũkorwo very competent. No igĩũria mũnene wanyu gũkũ wahota kũnjĩra kĩhumo tũmũigĩte hau tondũ tũtirĩ na alternative. Na harĩ niĩ rĩ kĩhumo is the best. It's the best performer. Hey, ũcio ũgacoka ũkaigua mũnene ũgacoka ũkaigua nĩ ingatũ kũria haiya kahathi atĩa tondũ ũrĩa ena nyamũ arakũigĩra mũreka atĩa mũrarĩrĩria. Tondũ rĩu agĩkorwo mũndũ ũmwe gwĩtwo Deborah nĩ agũthiĩ bunge ndarĩ na idea ya SHA na nĩwe CS wa health agathiĩ Senate akageria kweretha o senators makamũiguĩra tha magatigana nake. Agacoka ageta press conference akaria matũ kaigua hiya what is she talking about doi anything. Na rĩu nĩwe minister wake wa environment na swapire na ndwale no tũthiĩ no oe andũ perception ya itũ ya andũ mekĩte maũndũ karigwo hai mũndũ nĩ wĩra ũrĩa araruta. Nĩtwaiguire ona mũnene wa maji ndathomete katiba mũthenya ũngĩ akĩingĩra siasa. Mũnene wa majeshi incompetence complete. Mũnene wa NIS akĩingĩra siasa incompetence. Harĩ maitho-inĩ maitũ kuma nĩ maitho-inĩ make. Ici nĩ political gimmicks, nĩ political ciĩtagwo atĩa musical chairs. We waigua kinya handũ nona he andũ twathiũrũrũkaga ũguo ũgaikara thĩ. Rĩu twathiũrũrũka gĩtĩ kĩherio kĩmwe mwathiũrũrũka ũgekora nĩ wotarĩ na gĩtĩ. Rĩu hau nĩho Justin Muturi aekorire. But tũririkane ũndũ ũmwe arutwo AG agĩtua CS othe nĩ CS basically the same level. No atuo CS rĩ mũriũ rĩ akĩnyitwo last year nĩ mĩgwate anyitwo rĩ Muturi arakira na ũhoro mwaka aratwĩra cha nĩ ngumbũra ndathire kwĩ mũnene akathimũ akĩhũrĩra Nurdin na waini ũcio mwana wakwa arĩ mũciĩ meaning nĩoĩ kũrĩa ekĩte atĩa ari oheirwo kuona ciana ici ingĩ mũraigua ikiũra rĩ obviously na ona kaũndũ kangĩ aroigire atĩ we ta thirikari yake nĩ maũndũ macio matigekĩka. No rĩu kĩndũ akariganwo nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ciana 47 nĩ cinyitĩtwo mĩgwate rĩ kuma June nginya mwaka ũyũ rĩ thirikari yake
na ndangieheria kuga ati munene wa borithi riu ena budget yake arani maundu make na age mena bejo marani maundu mao hena coordinating factor. Yes. Mushie ndwiciragia uhoro wa media akari hori agekwa ati githitiguo but you're still responsible toni gwaku. Yes. So now no hena githina ndukeja guikia maundu kuri andu ciana ite 7 inch itemegwate no acinyitire either ni thirikari ito they are real na imwe ni ciakuire in the process no amanyite ne thigari ka ni mikora ito no kwota kile kwina mikora na cinyita mikora yori ni iriku we have no capacity ya ko investigate to get to manyite riu undu cio incompetence na riko ni kuga no hatiru ungiota ku explain. You can't explain in another way. Ewe as a president tondra kweheririe tondreherie gite giaku uraga gitiri ndacoka werari ndacaria gite ndiragicokia ndaikaririe mundu ungi wa kwanyu but incompetence acha ndiroka aya gwiciria hari na ciuria na president tondu the giamu turi hene kiria rogia gite changes ihinda riu rinini uguo na makanegiro ministry tete riu ndigiro nginya mori kwa mohoro mwakiuga riu na ni marariganirwo no minister wa environment uguroria no riu ni okay kidogo tukiria tugatumurike uhoro wige development ni kiruto atwara kirima kurigana na maundu maria areranire akihuthira nyumba itiganete cia mohoro tukomba wikiria nigetha tugicokererie tutiri hendereti no turamurika icera ria president Mount Kenya ni tondu riu ekirima thagana ni wamwona ira kuria State Road akiaria na andiki a mohoro uguo ni kuga araire mucii kirima nikuo akurokera matura niki aturehera tukiinekererie kana tugiuka tuinekererie ngukana mbeca gwithukira star 317 nigetha katika ciringi 70 ngiri ĩmwe box ni ithathatũ cagũre ĩrĩa ũkwenda nigetha ngũrehere mbeca itagia mbeca nginya gikinya ngiri 500 star 317 katika ciringi 70 ngiri ĩmwe box ni ithathatũ cagũra ĩmwe nĩgũkũrehera mbeca nginya ngiri 500 ndugathiĩ kũraihu nĩ ngũka tũinekererie tukĩrĩ hamwe. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Get ready, get ready, get ready. Tuesday! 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 On the Gen Z Manifesto was tunapiga story ya youth and leadership. Nasikia mnazira sana. Yes, pale wanarisha poliwa kama kadi za poka jamani. Sawa watu wangu mnasema mnachezo lakini waulize pia nyinyi nani joka kwa historia. Majibu before mjibio swali. Hizo positions mnadai kwa gava mkipewa mtaanza. Here yote ni Tuesday from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV kama kawaida jamani hapa phone kuongea nikutoke. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama.
kamama pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. It's type Rauda. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Gatho cia mwanya thengi muno makĩria nĩ twagicokereria na tũrathi na mbere na kũhũra ndurumeni na kũmũrĩka icera rĩa president mwena wa Kĩrĩma na thaa ici nĩkĩ gĩkĩ tũrereirwo nĩ president tondũ rĩu nĩ ithuĩ nĩ mũciĩ Kĩrĩma Laikipia no kũndĩ iguire Women Rep akiuga ti Kĩrĩma okay no gũkũ kũngĩ nĩ magũgĩũka ndiũĩ kana andũ a Laikipia nĩ maragĩturanĩrwo thĩinĩ wa icera tondũ iguire Women Rep oiga Laikipia rĩkĩrĩ mwena wa Kĩrĩma okay reke nyambe nengerane mbeca nĩgetha tuinĩkĩrĩrie ndereti ĩno kuhitukira star 317 hash katika ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũre kĩrĩa ũkwenda ndakuona mũndũ wĩtwo Kevin Mũnene handũ nĩ rario horo igicera rĩa president na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩũka hau igũrũ rĩgiĩ maendeleo okay ndiũ kana na mũhotani nĩgetha ũkorwo ndakĩrĩa twabe tuinĩkĩrĩrie ndereti nĩ tondũ wa mahinda rĩu tietagĩra mũthamaki nĩ gũtukira star 317 hash katika ciringi 70 na ngiri ĩmwe box iria ithathatũ ĩmwe tu no ĩrabatara reke menye mũhotani witũ ikereka rĩrĩa gwĩtwo atĩ Nicolas Gatene namba yake nĩ hatirĩ 8 mũndũ gwĩtwo Nicholas werũ atia mweganie mũno we werũ atia ni utire kaũru we mwena ũrĩkũ ni mũrandũ wetagwo Njoro na Ikuru aya chamũtahe mũgambo kidogo njigue Gatene ũroiga ati we mwena ũrĩkũ wewe ni mwena wa Njoro Njoro yini nĩndĩkaga Njoro ni ũkũtwa kulima kidogo wa ng'ombe ũguo uona wajigwo ũthiĩte barabara ũguo rĩ ndathigwo na irio cia ng'ombe tondũ rĩu rĩ tondũ wona atĩa rũci nĩ rũrona nĩ hetwo ngiri 120 ngiri 120 ngiri 120 gũtwaria nawe rĩ ciĩ mondo yakwĩraga box namba 4 rĩ ndĩkahe ciringi ngiri 120 aha rĩu nĩkorwo ndathi gũcurĩkĩra tondũ ngĩrĩ nacio rĩu thimũ-inĩ yakwa rĩ we wĩ mbere ĩtikĩrute wĩra ũrĩa cibatiĩ we pro yaku yoka na mũnyaka na kĩrathimo Eni ndakwĩra mbura ĩno Ngai mwathani eni thengio mũno thengio mathimo mũno tũgeithanĩrie mwena ũcio ana Gatene okĩra kũrĩo tene eonera mbeca oro tene rĩu athiĩ biacara ya irio cia ng'ombe oro tene no ũnyite mũnyaka ta ũyũ ikereka rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa rĩu ikĩgera thaa 3 na ikĩgera thaa 4 mbeca irio kũnengerio nĩ nonsense Ithuĩ tũtiri ndereti ĩno kamicore na tũrenda kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maendeleo twaria maũndũ megiĩ siasa ũrĩa arakĩarĩrie no nĩ atĩ nĩkĩ ũraiguire arehera Kĩrĩma nĩ tondũ nĩ arakiugire kĩrĩa gĩatũma oke na nĩkĩo ũraiguaga akiuga nĩ na kĩrĩa arenda mũno nĩ agenda cia Wanjikũ nĩ tondũ nĩwe wamũthurire na nĩ akĩranĩire ciĩranĩro nyingĩ mũno makĩria tuka nĩ agĩtetirie ũhoro wĩgiĩ project nyingĩ mũno makĩria koretwo kĩna nginya timelines na ikaga gũkinyanĩra no nĩkĩ twareherwo nĩ mũnene ngiuga ũguo nguga ndi very honest na my observation njuge hatirĩ kĩndũ kĩerũ twareherwo nĩ mũnene program icio aratwĩra mũnene rĩ cia thirikari rĩ nĩ ikoretwo ikĩgwetwo na imwe nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩka itarĩkĩte koguo ndirona ũndũ mũgeni twareherwo kĩrĩa hihi twareherwo rĩ no kamwĩhoko kerũ nĩ kwerũhio tũrageria kwerũhĩrio mwĩhoko tondũ hingo ciothe rĩ tũkoragwo na mwĩhoko atĩ thirikari nĩyo ĩna hinya nĩyo ĩna mbeca nĩyo ĩna maũndũ mothe koguo nĩ gwĩka 1 2 and 3 koguo hatirĩ ũndũ mũnene tũrareherwo no kwerũhĩrio kamwĩhoko o kanini ga gũgĩthiĩ na ningĩ mũthuri ũyũ nderĩga gũkũ mĩeri 6
koguo nawe akorwo ndwĩrĩga gwaku mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo gwaku mĩeri 6 rĩ nĩ ũkoragwo na ng'ombe watigire na ihu nĩ yaciarire na gacaũ gagĩtua iria na rĩngĩ ona nĩ rekĩenda ndume hingo ĩngĩ nĩ ũkoragwo na rũgiri rĩ nĩ rwairigũkire nĩ ũrenda gwĩka atĩa kũiriga koguo niĩ kĩndũ ingiuga ndirona kĩndũ tũrareherwo kĩndũ kĩnene mũthuri ũyũ aroka nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo mending the fences rũgiri nĩ rwairigũkire he ng'ombe yaciarire ona ĩmwe nĩ yendirio ona hihi maũndũ matiganĩte koguo aroka kũmend the fences nĩgetha hihi tuhote gũthiĩ rũgendo tondũ no ngwĩre rũgendo rwitũ rwa Mount Kenya na president rĩ rũrakoretwo rwakinya handũ hetagwo njia panda we akĩgera ũũ na andũ Mount Kenya makĩgera ũũ koguo kĩrĩa areka nĩ kũgeria gũcokanĩrĩria na nĩ wega ũguo arauga atĩ nĩ tour it is a tour ya kũgeria gũcokereria andũ magikinyira handũ magikinya ũrĩa mũthuri augaga njia panda we agĩthiĩ ũũ nake magĩthiĩ ũũ na nĩ ararorera harĩa hegwĩtwo 2027 no njuge atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ekwenda amenye atĩ Mũgĩkũyũ ndahũraga siasa kuma kĩroko kinya hwaĩ-inĩ Mũgĩkũyũ siasa yake actually ithurano cia Mũgĩkũyũ siasa ihũragwo mĩeri 2 tu thikũ ici ingĩ ũgĩkaigua mũndũ ũrari horo wa siasa nĩ iria tugaga no kũnyihia mũthenya no siasa ya Mũgĩkũyũ ona ũngĩrikana hĩndĩ ya Kĩbakĩ andũ mekanaga ũguo na kara nĩ matirega maũndũ maingĩ koguo rĩ nĩ egũka ona nĩ egũka tarũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maita 900 ma 60 wakĩigua no siasa ya Mũgĩkũyũ ndĩhũragwo kuma kĩroko kinya tondũ Mũgĩkũyũ ena maũndũ maingĩ mũno na njuge atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ angĩaga kwĩhang'ia ũguo ehangagia bũrũri ũyũ no ũkorwo ũkĩmiss a very big chunk ya economy koguo hatirĩ ũndũ mũgeni ũgũka no kũgeria kũrenew no nĩ akĩamenya atĩrĩrĩ kuma wathiĩ rĩ rwĩmbo rũiragwo atĩ anga kuma wathiĩ rĩ harĩ kĩũndũ gĩake kĩrĩa atĩa koguo nĩ ekwenda amenye president ũyũ ka Mount Kenya mĩeri 6 tondũ ndwĩrĩga mũciĩ kuma wathiĩ harĩ maũndũ makĩrĩa atĩa manyitanire ha maũndũ manyitanire rĩu woka nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ gũkwanyitanire rĩ gũgũikara atĩa tondũ andũ mena thĩna and let me tell you ground kwĩna thĩna people are suffering ndũĩ rĩmwe gũthiĩ haha Chopa-inĩ nĩ ona ngari ici cia nene itikĩrĩ cikinya Shock Absorber ona kabarabara gatarĩ gathondeke wega ona ina mũtũrũ ndaiguaga no aya me gũkũ ground acio augaga Makanga acio augaga Mama Mboga acio augaga Wanjikũ acio nĩ maraigua ũrĩa ground ihana na mamwĩre the honest truth atige kwĩrwo ona nĩ atongoria we eyonere o ũguo thiaga akĩingagĩra kĩgeithagia andũ na guoko agerie kũmenya what is happening on the ground president gũtirĩ mũndũ ũgũthũire Mount Kenya kĩrĩa tũngĩenda nĩ kũgĩa na thayũ conducive environment biacara ĩrutĩke na tũgĩe mwĩhoko ũroneka na mwĩhoko ũrahutĩka kĩndũ gĩtagwo tangibility engineer tũkĩinũkĩrĩria ũrona rĩngĩ icera rĩrĩ rĩgũkorwo na umithio ũrĩkũ harĩ Wanjikũ na mũno makĩria nginya harĩ president na atongoria arĩa thaa ici makoretwo makĩgiginyana ũrĩa mekũingĩra ground wa mbere nĩ kwamba tũkwamba kwĩrorera tuone kana atongoria acio makoretwo makĩaria against kana nĩ mororoete ngoro ciao ngwĩciria ngathĩti imwe ĩroiga atĩ Gachagua nĩ aramaka tondũ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra amwe nĩ manjĩtie gũcenjia mĩario no ngĩthikĩrĩria mĩario ĩyo yothe rĩ andũ acio atongoria acio othe makoretwo makĩũria woka gũkorwo tũrehere maũndũ merũ tiga gũtwĩra marĩa matũire ho thoko cia Karatina University maũndũ ta macio marĩa matũire ho tũhe maũndũ merũ no ũrĩa kwarĩtie harĩa Kabere piũ nĩ atĩ ũyũ nĩ mũtongoria wa bũrũri koguo ena haki yake ya gũthiĩ every corner nĩ ararĩ Western nĩ athire Nyanza hanini nĩ athire Coast kiasi rĩu Mount Kenya na nĩo mamũheire kura iria nyingĩ mũno I think 40% ya kura ciake ciumĩte Mount Kenya koguo ti kũndũ angĩigino kwĩna Eastern ini arĩthiĩ matiamũheire kura no hini gwĩcia hini akũbanga hihi arĩthiĩ gatua na kũu no ndũgwĩcia ũndũ ũrĩa mũnene mũno gwĩcia mwĩhoko wake nĩ atĩ nĩ akũmend fences tondũ ĩno nĩ thabarĩ ya mbere ya kũmend fences na maina nĩ ngwĩte maita maingĩ atĩ siasa rĩ ĩkorwo na maũndũ macio mathatũ kũririkana mathatũ ũkorwo na mũndũ wĩtagwo personality cult na nĩyo mũndũ gwĩtwo Ruto number 2 ũgĩe na propaganda nĩ ndĩmwĩkĩire market ĩno ndĩmwĩkĩire market ĩrĩa remember kĩndũ kĩrĩa kĩbata mũno ti kwakĩra andũ ndũnyũ
nä kå mahe environment ya kå hota kå ruta biacara no rä propaganda yugaga atä rä å koga kaå ndå kagothe å gaga twist na å gagatua nä kä o kä å ndå kä rä a kä na kä kä na bata må no wa gatatå nä kuha andå wakorwo eho hena maundu maria athiä Nyeri athiä kå rä a kå ngä kwä maundu magwetetwo hana harä a maria gå thiä gwä ka kå rugåria kana ona kå rugåria werå nä å kå ririkana Western andå marugåririe transformer kå no kå rugåria no tå kinyite hau shwari engineer tå kinyite hau shwari you know iwara chaigire mo twa ng'ombe mukamono riu ri ni gukurugurio tondu tatu kuruguria transformer no ndu mena guthii kuruguria thoko to thoko yagirwo kurugurio ni MCA exactly thoko yagirwo kurugurio no ni MCA wa area na chairman wa thoko na chairman wa thoko riu tugite utogoria is the former in order hidiria ekwira president ndugoke gutura hunchira project cia Uhuru wa Kenyatta onake ni arora kana ni arona ena sense hau uguo mundu gwituri gathi ni ukuririkana gwi kundu ukiria project iruguritio maita meri na imwe iragwetagwo ri iri iragwetagwo list ini ri ni mani cia ruguritio mbere imwe no waruguririe na ni aruguragio ringi 2017 haria Nyeri deputy he undu aruguririe hau urari listini agwika atia kurugurio koguo ni ari na right yake gwika ati no riu tondu ni mutongoria wa bururi okari no mwaka harugurio kindu no gikorwo ndwikite undu miaka iri ri tugicokeririe haria toimite riu ni andu aria gukora nio manjie gwicirithia ati ni kuhuo muraihu andu aitu nigetha mwaka wa 2027 mwerekere mwena na mugerekera gwika atia uhura kura riu muikare mukimenyaga uguo riu twaikara tugiconcentrate na miario mingi we may miss that point tureka campaign ya mwaka uriku ya 2027 na niwe wanjia na kuri angi maguka tumuthikiririe na tuigue maundu make na tutige kuga muno tondu tutige kuga ati ni aragia maheni ai hone tu ni aragia maheni tumuthikiririe tu no akinya haria ri ballot-ini ri tukamua ni tukumucagura ringi kana tukumucagura ringi hitio thank you eteke tukinya hu kamishara tata mera matigona wega ni nguga andu a Mount Kenya tukaribithie na tumuthi ndugitagwo diary tukandika handu nigetha hindu ĩngĩ to no egucoka tugakimuria no turute wira witu mundu athi haria thiaga haria wethaga mutu tafadhali na andu akaria ward mugeithike muno thank you asante sana engineer mundu wothe aria aruma kirima turikane turebundithia gwikia mahiga recently ni tutige tutige gwika atia kia mahiga mugeni ni rui na waigua ndurenda guthikiriria ri wethie mugunda thi ukarime timuru gukulazimisha na woka haria uroka nigetha umuthikiririe nigetha yake atia athia githia nigetha na ithu tukonje gwicurania atiriri ithu ta gikuyu ri tukoimirira ha tugutura turumagirira mundu ka tukwenda twanjie gwiciria meciria ma gwithondekera thiku ciria iroka no mugeni oka reke heo gitio giake reke hituke gutikagia na andu makuingira maundu macio turonete Nairobi ni tuyonie bururi uyu ati turi andu metite waigo ndukwenda guka wina macani wina kahua wina uria ungi wothe ureka thiu karute wira waku tigana na aria meke atia mathie na mbere na uhoro wao ngatho cia mwanya engineer ngatho cia mwanya kamishore tero mugani ne roera ke atherere taruo gutigakorwo kwina maundu moru ndeto ithukaga ni gutenderio gutangia ari na giti ndore ndingiaimbire rimwe ko gaibagio na giti reke ndeto ici cietware miaka iri ti mingi otue itua riake ria ukwenda munene oka akororogera kumuthikiriria handu hothi urehe ngui tondu na he muhiga munene hatikagio mahiga na no wega tukire andu aitu uguo engineer hari munene hatikagio mahiga tondu no igwa niwe kamanda wa cibo I mean niwe munene wanginya mbiraru koguo rekei tuige icereria thiko ithano na njira ya uge muno makiria nigetha
tutigekore tukireherwa kunyitia hando ha kuregeria na gutire wito mwathi ni wendete kugogo